Thank you muno, our clerk, my brother Kuria Doita, our clergy, tutogoretio ni our bishop, James Kamura, wa Kuria Thika, our AS, Venerable Kuria, o hamwe na our Rodin, Dr. Ruko, Dr. Ruko, na mutugatiri witu guku, Reverend Martin, na the entire clergy. All they we know each other, Canon Gesigo, na our provost na all the others, inyari amatu shereire, family ya Wakafotu, kana soso wito, kana soso wa Kagoni, the entire family. I know you are here and we know each other. Atogoria aitwa siasa, our governor, Mheshimiwa Iroko Kang'ata, our senator, Bwana John Nyoto, our former CS, Mheshimiwa Kuria, our MCS, Onatwina my brother Mheshimiwa Maina Karofia, who is also an MP at East Africa, na aria giothe mujohere ni kwa kugwetana maritwa ni undu wa mahinda aikari aguko gwitu Gaitheri na the entire Kiharo na ageni othe. Ngai ni mwega na hindi ciothe ni nguroraga mahinda uria marathie mutungatiri na bishop, na ndona kihoto kiega ni tugeria gutengeria ni tondu mahinda ni maroneka ni mathiete muno. Na mbere ya gwita any other person ni ngwenda njoe kanya gaka ndehe my condolences kuri family ya my brother Kagoni. Ndinoka muno ta MP wa Kiharo, ndoka muno makiria ni tondu Kagoni is like my brother, na mama we Kagoni na tata we Kagoni, they are like my relatives. Dani, Muro, all the nginya ithe wa Maina, ithe wa Jerry na all the others ni andu tugikurite tuyaine muno makiria. Na ndamenya mai mathari oguku na my sisters no kuhura muhuri ati muno ndinoka ta MP wa Kiharo nikio tukite also as a family. But ni mundu muratawe, murata wa mundu ni uri uheanaga uhoro wa ma atakuhithirira. Na Kagoni uyu murona haha, na muno ndirauga ni undu wa aria mere ya guku to ni makioi, ni undu wa geni. Mwe Kagoni mundu wa hadafu na mundu mwega. No Bishop Kamura na Reverend Sami Wainaina ni ndona okumo kuria UK wi guku. Kagoni twamenyanire nake twana tunini, na andu guku ni moe Kagoni areretwo ni cowe wa Kabutu. Riu gugikinya handu tukiona ni twanyitana muno, tukiona riu no guthamira kwene ni nie kuthi guikaraga gwa Kagoni kana Kagoni guka guikaraga gwitu. Na twari ana kia nini mario maundu-ini maingi gwitu twari na nyumba ya ndoro, no uria nyumba ciakagwo tene brothers ciakaga nyumba nyingi twahanaga tari kajiji. Riu nyumba itu i haha, nyumba ya nyina Maina ni ndamuona ari haria ari mwena uyu ungi, nyumba ya baba munini mwena uyu ungi, mukuru mwena uyu ungi, no kimunini mwena ucio. Riu hari na nyumba ina kamutharandi. Riu tweka ithabu na Kagoni tukiona kuria kwa nyumba ni imwe, koguo ndathamira kwao tuikaraga hau Kabutu ni arituroraga muno. No ni twekithira ithabu tukona my mother ni mundu wa strict muno wa kuiga andu ratiri, wa Kabutu ni wa ratiri. Riu tukirora tukurira ku tukiona kaba gwitui tondu ni tukuona kiubu nyumba etari no yitu hau kando, tondu twari na mission na mission tio mureciria niki. Mission iria twari nayo ni ati baba mukuru ni ari na nyumba nyina wa mburu, mutana mamura nyumba haha Kianda ari na nyumba haria, mutana thama hari na nyumba haha Kianda, no ni mwagicokete mugaka haria rugongo. Riu thiu ni twendete pesa turi anini, mutuohere ni kwenda pesa tondu riu guti mundu endete thina. Ndukiuma nyumba ya ndoro coki uthure pesa, urenda kumemora na ihenya uthonge. Riu tukiona ni tuguthama na Kagoni rimwe weekend, na twathamaga ti guthie kuruta wira ni guthaka mari. Twathiaga nyumba ya nyina Maina reke ngwire umuthi, nyumba ire watigire tukuroragire twathagira kamari ku thiini. Na twathaga kamari na mundu gwitwo Mishare, ni njuye Mishare ari o area wa hau neighbor Muraguri, mamu wanyu ari haha ni akimenya uria wekaga riria ugaga wathie gwoka gwitu gucera.
riu nduria wa makagia ni ati twaingiraga Friday nyumba ya nyina Maina gutha kandi kamari garia ga kandi twothaga nginya mandi kiroko rugano ru ndaheana niki ndaheana ni tondu tukiingira mbeca iria twaingiraga nacio gutiri ingi ciethagirwo no iria mundu agukuite koguo no ngiothire urie ciothi ciothe no mbeca iramuvu kuma muhuko uyu igathi hari uyu na mande gikinya kiroko no ko mundu arikoro ona iria rokite nacio rugano ru ndaheana we utafsiri urio kwenda no ni kwira ndo Nairobi kagoni ti mundu uria mwiciragia kagoni uria we ni ucio ru ndatariria na tugikurite hamwe guthie yuthi na maundu maria mangi na macio mangi kagoni ndigukiuga ni tondu mo akiri ha na ni mutumia waku na ni ngwenda mugicoka mucie ucoke ukiri ona thayu so riu ni no gatuthika na ni to ni ngari mathiko-ini ma Kang'ata no ithuothe tu candidate a rugendo ruru twende kana tutiende njoke njuge ndina ikeno gukorwo ndi guku Gaturi inyuĩ andũ a Gaturi nĩ tukona a very special relationship egurikana mwaka wa 2020 kwena by election guku na hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na kĩama gĩtagwo UDA gũkũ guothe no nĩ ndarĩ na kĩama gũkũ guothe tiga Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ kĩama kĩngĩ na hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩndĩ nĩ mũrata wakwa aina candidate ĩrĩ erĩ marĩ a wabici yake kana arata ake ũmwe etagwo Mheshimiwa Wakuthi na ũcio ũngĩ etagwo mũirĩtu etagwo Esther Mweke na rĩrĩa ndoire Esther ngĩmũhe tigiti wa kĩama gĩakwa ndĩria akĩnjĩra niĩ ndigũhota kumĩra tondũ acio erĩ nĩ akwa rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ ndoĩ gũkũ no ngĩrĩkia campaign gũkũ gũtirĩ handũ itoĩ nginya ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo Kĩambugi na rĩrĩa twacokire kubomu thirikari ngĩgwa atĩ thukuru ĩtagwo Kĩambugi ĩkĩruta chairman wa budget committee na ĩkĩruta CS wa treasury gathukuru ona gatirĩ mabu-inĩ ona ndĩrĩa njĩraga ũngĩhota ũtũgeithĩrie ithandũkũ rĩa bothita peke yake nĩgetha thukuru ya Kĩambugi yonekane hau gũkũ gaithĩrie no ngĩthiũka gũkũ na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ kũhũthũ tondũ Mheshimiwa Kang'ata arĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Uhuru wa Kenyatta ndandĩkĩte marũa tũtiarĩkĩtie ũhoro wa injiri twakinyĩte Haruka na Matayo marũa ma mũthure Paul matiakinyanĩrĩte mau mokire na Kang'ata kuma hau twarĩkia hau ha injiri hau gũthiĩ na mbere gavana wa Iria arĩ mwena ũcio Mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege arĩ mwena ũcio Irũngũ wa maĩ arĩ mwena ũcio ũngĩ na ciothe ndĩika tiga ndĩwĩkimirire mũthenya wa mũico agĩka ũrĩa ekire mena Kagoni ũyũ no mau mothe ũrĩa ekire mena Kagoni ũyũ na PS wĩtagwo Elijah mũthenya wa mũico tondũ he kaũndũ mandeithirie rĩga tuoe gĩtĩ mau ona mwĩhaki ndangĩmenya mau Ngai ga igũrũ gũkũ thĩ matikandĩkwo ũrĩa twendire gũkũ no nĩ ngũririkana kaũndũ kamwe itangĩriganĩrwo he mũirĩtu ũmwe warĩ campaigner wa kĩama kĩa Jubilee mũno na nĩ amakagia mũno niĩ ndĩrĩa akĩnjũria kĩroko kwarĩ mweri 15 December mwaka wa 2020 akĩnjũria ngũgũteithia atĩa kinya niĩ ngona ũndeithie mũndũ ndĩretiga mũno nĩ mũirĩtu wĩ hau ũtũmĩtwo nĩ PS witũ Irũngũ ta thiũmenye ũrĩa ũkũmwĩka mũirĩtu ũcio athire agĩkambĩra Jubilee akĩingĩra kwa mamu wa Ndindi na Ndindi akĩmuoya akĩmĩhe maembe maingĩ mũno na ũcũrũ mũingĩ mũno makorobea maingĩ mũno ikarathi na ndokoĩ na haraka arĩkirie kũrĩa tũrĩkĩtie gũikia kura na ithuĩ twacinde mũirĩtu etagwo Betty Esawa no mũthĩ nĩwe women rep witũ gũkũ thĩinĩ wa Mũrang'a na koguo I am very proud kuohithanio na itũra rĩrĩ Gatheo wa Njeri na nini utanoka nini ndĩrarĩ party leader wa Gaturi koguo ũheage gĩtĩo na reke ngwĩre nginya kũu wa gweta no kwĩna andũ a Embu gũkũ no nyende gũkwĩra
kwina wodi itagwo Gaturi South kuria Embu na MCA no akiama giakwa koguo ndugacuke mai o haria wathie no nie waima Gaturi gaka no nie wathie ka Embu no nie koguo tukiri kundu guothe. Asante sana. Niko na kuwa maundu matatu, mheshimiwa Ndindi na mheshimiwa Kang'ata, mheshimiwa Jona atongoria umwe huu. Wa mbere ni horo wa mentorship na mheshimiwa Waiyara na wagenia mwe kweta kigo mentorship ni kio gitagwo kurera andu aria me thutha witu hau ndigatiga na to gi siasa ni kiharu ino ndamenyire wega Ndindi akirugama 2017 utire handu itahungurire guku na Ndindi ari mundu muno guteithia campaign turona mwathia atia ona muona kura ku mutathiete Gaturi na andu etagwo kahatia na Ndindi rekite campaign atathiete matura mau meri uguo turerete Ndindi Kang'ata haha akirera Ndindi nawe unyite kagoni nawe murere na wathi wakura wikaga atia mwagogero rio haro mwenene muno ndari na uhuru wa Kenya tano wagutu muci ni ndokire guku Murang'a ngiuria wahota atia kuhura Ndindi mwana kwa miaka 30 na kindu kujita gutunya ciana menyonyo na ni orocio ndina bata na gumuno wa mentorship na to komenta atongoria gisiasa ginya aya a biashara ona maigo twina ciama citu kema kia mugi kuyu ni mbeca utoreretie andu haria makuona kanyamu au mangi mothe ni maburi koguo turere andu aitu othe a biashara a siasa orimi tongoria wa matura a makanitha mundu atige atuike mundu wothe wa kurathima mundu urio nducio ungi wa keri ni horo wa maendeleo maitu aria acio nthi marugama haha maiga turore horo wa maendeleo niturathira tukirwo tunyitane unity ya Kirima ani ndina bata muno na unity iyo nona kia tuyurie ni unity ya gwika atia no na mya ona ici ni mari unity nene muno we kinya arogi na ndoga turitinyo ndirera na mya kinya arogi ni mari unity nene muno no kinya muthure tura unite for what mugiga to unite ni mai maitu ni mafara maitu ni mathukuru maitu ni kahua ni macani odare hau uguo ano nyende twitane mucemanio munene Kang'ata tuthi kwi munene wa bururi twina memorandum ya region itu ya maendeleo tuge farasia kiharo cihanona mai ma kiharo mahanona kawa ga kiharo turonona iyo ni unity njega no unity no kwi andu maguku maratura unity no unity ni kuga mumahurire thurutia county me out ni hau ndiri aigoti unity ya gutungatira andu aya ai na kwiuria mathina mayo ri handu hanumirire mutongoria utararehe unity ri kabajito ni ng'ombe thitu no tukimikame no unity no ethi othe waiga ni uka ehe ni mwaria wa guku ndwario kumithie thina kana wario uge tugie bara kana twete twario horo wa mai but we cannot have unity about an individual. That is onani damuta nigetha nenehe kana Ndindi amuta nigetha mundu wothe haha niwe wiyethagira mundu wothe haha niwe withukumagira. So we need to have unity and the unity of purpose, and that unity is the unity of development. Wa mwisho ngirikia region ino itu tuna thina umwe guku mundu akimana kuja kana kwa mweri niwe cirie gutire ndagitari gutire engineer gutire murimi na gutire muhunjia mundu niwe cirie ati bururi ukiria gia ciariro no muteti na turu munene witu wa bururi ni athondekire broad based government ona ithu ni gwenda thini wa region ino tunyitane tuthondeke a broad based movement na tia muteti yika Kang'ata Ngai ni akurathimete muno na nero ruta wira mwega Murang'a no tuwe muge ukira ndagitari ona ndagitari aina maxi njega gukira ona engineer ni agucindara kirathi ona muhunjia uyu ani akona Ngai mbere yaku koguo reke tutike kwenda ithuĩ tuge ati ithuĩ no ithuĩ politician. Let us craft a movement with our women leaders,
with our church leaders, with everybody. Tunachoithi tuwe kuo. Hiyo ndio broad based turariki. Kagoni ni kugete no nginya njuke mathiko macoco wanyu turi murata wakwa. Na ni tondu ikiagire guka kone hau tene ni ugi understand ire. Tondu ndari go rukuthi kwira Kagoni njagire guka mathiko ro. Ndikikati ara ndirafutirwo wira. Koguo Kaitwa mumerie na tutaendelea kushirikiana. Asante sana. Thank you muno my brother Moses Kuria. Na nikada tumanitie kuraihu o uguo na nikada ikoro njega muno. O uguo mwonaga akiaria Kuria ndari ucuke. Makandi make mothe igagerera metha iguru na ni wega gukorwo na andu mena roho safi na njira iyo. Hena mheshimiwa ungi ukinyire ni kwenda arugamia wave. Mheshimiwa Justus Mwanzia Mwema. Tafadhali angalia vizuri hapo unavizibwa na TV. Ametoka ward inaitwa Kimakiu Kala. Ukoroge ni akurathimo gituika cabinet minister. Yurage kiyaga na hivyo gashoka. Tugutora tugwitaga cabinet minister Bwana Moses Kuria. Tuna other elected leaders, tuna MC wa kumitu Wajeri na other MCAs na clerk, tuna bishop wa Kuria Thika, tuna AS na other clergy na duagaturi na arimumete kundu kungi. Ndajerie na kuoya mweke uyu kuheana birathi ciakwa kwi mwanake witagwo Kagoni na family yake. Njuge turi andu anini tondu twakurire na mwanake uyu witwo Kagoni. Miaka mingi muno ya tene tugikura mundu ndamenyaga kuria maisha magoka miaka 20 kana 30 goka no bahati twageragia no turia Jesu ugire rimwe he mundu woire mbegu agicinyuguta imwe cikigwa mahiga-ini ingi cikigwa tiri mwega. Nie miaka iyo nitwonaga anake moya njira ngurani na ndungikinyite haha ati andu oyo othe magatiga maundu mao magoka tiga ni ure wareirwo ni cucu wanyu. Ngukwirwo Bwana Kagoni ndikuhota kuina tondu miaka ni thiite na mbere no he rwimbo rwinagwo rwetagwo cucu wa Gakunga na rungi rweragwo ati we cucu ni tukonana kuu wathire gutuhandira miaka. Nguga wire cucu ni akurera miaka iyo yothe agukinyia hau no ni agutiga wi mbegu njega. Uthi na mbere no gwa kurera miaka iyo yothe wi mwanake mwega na wakwendwo ni muingi. Tugacokia ngatho na muno ngakena ni uguo nyitirirwo ni arataku muno makiria mheshimiwa Ndindi tondu miaka iyo muturinie nake na aratacu angi othe aitura riri ni kuonania itura ni itura riega na Ngai ni agumurathima muthi na mbere. Gwenda kugeta maundu meri kana matatu. Wa mbere ni manirira. Nyanjiririe na ukoro wigie kandi ino twaheanire ya arimi airia ino tagwo Inua Mkulima. Ni njiguaga kwina andu hihi magire kuoya ni undu wa itumi ngurani. Wa mbere wakora he mundu taiguire rianirira hindi ino twetanite mugeka akiaguka kwira kandi iyo. Wa keri kwi mundu tetikagia bata wa kandi iyo. Nui ona Biblia kwi mundu wetagwo Toma na ungi wetagwo Sobriati weraga profeti ona ruthingo ruru ona mbwe na iguthe irugwithie hi mundu akiaguka mugeka kana hihi mundu taiguire ndumiriri iyo mundu toire kandi iyo are mari magairia mugatwa iria gwi cooperative ngumuthaitha county ndiheanaga kandi na kuorota mundu twitanaga muthenya barigici. Next time twanira mukeyumiria idea ya kandi iyo ni promise ya heanitwo ni kiama gitu hindi no twaragia oro wa minimum guaranteed return tugiciria tungikata tuteithia arimi airia. Ria mbere twamwikagire mbeca cash kuringana na iria ria mundu atwarite thiini wa cooperative no tugicoka tukirealize andu aria marateithikania andu emena rita nyingi na ithu tukwenda kuiganania andu othe koguo tugiukanaga kandi kau
karia uthia nduka-ini wi murimi wa iria ugakua irio cia ng'ombe ndukurea ugakua artificial insemination kana ugakua imina kindu giothe kigie ng'ombe na ndukurea county gakurira kana angikorwo gwa kahinda kau mweri ucio umwe hihi ng'ombe yaku ndiraruta kindu giothe kandi iyo ni gutuma urie irio mutu wa ngima wa ngano kana cumbi kana kirio giothe ukwenda then tugacoka after 3 months tugakuongerera mbeca ngumwihoya iheagwo tu mundu wi cooperative tu mundu wendagia iria mukohoro tondu turenda andu ma aggregate oguo mheshimiwa Gweta ria support yoka kuma Nairobi sector iria ndingioka kwi mundu individual yuka kuri andu ria mecokaniririe koguo nikio twakuhire kadio tukigeria kuentice andu maingi thiini wa cooperative wa keri rianira ria keri ni ati andu guku marwara mirimu ino twitaga chronic ino ikara kaida karaya amwe ni twamahire kandi no na tukimoyaga kandi kana ona aria matari kandi muthia Murang'a gwetho motungata na kana maundu macio na kuma nginya Murang'a ni goro na ni gute muthenya mugima na wakinya Murang'a ukorera ini nene nigetha kurwa na thina ucio kuma mweri wa September mweri 2 ni turajiririe kindu kiretwo telemedicine thiini wa dispensary imwe o ward wathi hau urikoraga ndagitari wi TV-ini mukaniria nake na tondu Murang'a ni murihaga consultation fee ya ciringi 100 ona hau mwathi mweka kana aria mumite kamacaria kana murimu uri ungi wa wahundura muritagio ciringi 100 nigetha muhote kumanage chronic ailments ta diabetes, hypertension mutagutira mugithi gubanga raini Murang'a tondu raini koragwo inene na ni turemagwo uma ni ati kumanage andu acio othe ria mumirira ndagitari wa clinic riu nigetha tunyihanyihie pressure koragwo Murang'a ni wa idea rokire ya gwika telemedicine kana ndagitari ndimwite wa TV na tukanjiria uhoro ucio mweri 2 September ni tukumwarea kiumia kiroka kumwira mwiyumirie mu register